Thutha wa mĩario ĩrĩa ĩtarerĩgĩrĩirwo nĩ Akenya aingĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga, wakiri Maingĩ wa Kamau oigĩte gũthondekwo gwa gĩturwa kĩa mũnene wa mamĩnĩsta nĩ kũritũ kũringana na gatiba. Kũringana na wakiri Maingĩ, gĩturwa kĩu no gĩthondekirwo thutha wa President Kenyatta kũbuta wĩra mĩnĩsta ũmwe tondũ gatiba ĩtĩkĩrĩtie iturwa 22 cia mamĩnĩsta. Wa mbere twambe tũcoke katiba-inĩ itũ gĩcunjĩ kĩa 152, Article 152, nĩ yugĩte wega atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cabinet secretaries aigana? 14 nginya 22. Matikanyihĩre 14, no matigakĩre 22. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, twĩna cabinet secretaries 22, koguo gũtingĩongererwo cabinet secretary ũngĩ ona ũmwe. Option iria ciho ĩkorwo nĩ tũkwenda gũcreate gĩtĩ kĩngĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩho nĩ ĩno. Wa mbere, kwambe kũbutwo okorwo nĩ gĩtĩ kĩmwe kĩrenda gũcreatwo gĩa senior CS, kana o ũrĩa kĩrĩtwo no gĩtwo prime minister, no duties ciake ikorwo nĩ cia cabinet secretary, tondũ cabinet secretary to rĩtwa, nĩ nginya duties na role. Oho wakiri Kamau akoiga gũtiagĩrĩire mũng'ethanĩro kũrutithania wĩra mũno na thirikari, tondũ thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ kũnyabarwo ũrĩa ĩratũmĩkĩra Akenya. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo opposition ĩ thirikari-inĩ mũno. Ndikuga opposition nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũgia thirikari ndĩkarute wĩra, no ningĩ kũngĩtuĩka opposition na thirikari nĩ cianyitana, ĩyo nĩ danger ĩmwe nene mũno, tondũ thirikari ĩkeepagwo in toes nĩ kĩndũ gĩtagwo opposition, na opposition nĩ ĩtagwo government in waiting. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa opposition ĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ, nĩ kuga wa mbere thirikari ndĩrĩkoragwo na watchdog, na nĩ tũĩ wĩra wa watchdog rĩ, nĩ gũkũga hĩndĩ ĩrĩa yona ũndũ mũru ũgĩkĩka. Ihinda-inĩ o rĩu, mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Zack Ngugi nĩoigĩte kũrĩ na ũhoteku mũnene wa gũthondeka gĩturwa kĩa mũnene wa mamĩnĩsta na gĩikarĩrwo nĩ Raila. Hingo ciothe Raila anyitana na thirikari rĩ, nĩ kũgĩaga na change ya siasa ũrĩa ihana ciũthi. Rĩu ikarwo ingĩ, tondũ andũ arĩa me opposition nĩ kũmũhũthĩra maramũhũthagĩra kũgeria gũkorwo na popularity. We Raila ndamabatarĩte, o nĩo mamũbatarĩte, na rĩu tondũ nĩ ameherera, ũririkane andũ aya nĩ matingĩhota gũthondeka nginya maandamano rĩu matarĩ na Raila, tondũ Raila e ũrũme, no arĩa matirĩ. Kũringana na gatiba, gũcokia gĩturwa kĩa prime minister kũngĩũka tu kũhĩtũkĩra referendum kana kura ya mawoni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.